Hallelujah, hallelujah. Tago endi Githuka. Oh yes. Ni ruboro kana ani hoya our father. Na ndacoka ndaririkana most of the time todo thingini ndikoraga thiini wa kanitha icio hoyaga uguo. Ni ndimenya thina akwa koragwo wiki. We nduhoyaga uguo. Ngithikoraga ngithikiriria. Ndikaga listen hau. O kile mundu ahoya. Of course. Say they are shouting. Okay. No, they are shouting. Tuthigeria twoya turi atatu o mundu oe make. Okira. Niguthikiriria. Okira mwathani Ngai na kamera yaku. Atiriri. No, let me ask you. Yes. You are not used to it. Yes. Oh, you kadare kire You are not used to it. I'm not used to it. Yes. Do higa riu twekaga riri mona mo haha riu tariu kuria riu thomaga ri mwambiriria mwaka prison worship mwagutha kigoco wega amucoke riu mwambiririe mugithie nyimbo ici horeru ndiramenya wega muno ucoke riu mukakirwo atiriri ukire Ngai kaundu witege mbere ya Ngai niguo riu thitingiambiriria no mahitaji makwa na maku matihanaine mura compete riki. What's the competition about? No, be serious. Ndira compete nawe riki. No, you see, riu ni ndirahoya kuringana no ri. Guo ndukireke thikiririe uri uretega thina aku. Reke ndie thikiririe. Riu ri tondie ndie compete na shouting ri. Na wi haha ri. Na ndirare mo concentrate. Ndugota we kwira Ngai kaundu kiigua ngiaria. Kiigua ngiaria ri. Reke ndie njikuhe gutu. Ari ukiguaga maundu maria andu mera Ngai. Ukigua hau na hathire bata tiuma kumwira. Urabatara ukira urute wira. Ukira wike urute wira. You see, I got to do the conditions you worry. Like I'm not. Yes. Raji. Miaka yaku yothe we ukoretwo githomaga tore. Yes, ndi mugatoreki. Haya, riu ndi ndagikora. Twarikia wega kiria praise and worship. Na twoka riu twahorera. Riu hau ukaigua mundu rako ugutongoragia riu kiria haria. Na ni hakinyaga handu onake o acio makihoya nake akambia kuhoya. Riu we na microphone. Ndu no kuinithagia. Hena microphone. Ukaigua cia ngi nao makira mamuthikiriria. Ukaigua cia ngi makira riu mamuthikiririe. Na maka matithiaga muno ni acokaga riu nigetha agathie na mbere kuinithia nigetha we wangejuria ki bataire guthikiriria kire ndiriri ndaka kuwa ndingiikarania nawe rĩngĩ atiriri riu ukora wikarania nani rĩngĩ Leo gete kugwita kanitha-ini kuria gwitu. Leo gete kugwita muthenya umwe kanitha-ini kuria gwitu. Yes, jeta hatire na thina. Hatire na thina no tukiino kande gukwenda mutumia ucio mukuri aritie nake ri. Maundu macio ndigwa kira Ngai. Ucio ndio kiria akarute wira. Yes. Thikiriria andu aria angi makihoyo ndikoragwo ndi wika ndugeci ati ngoragwo ndi wika ndiraigua uguo ndikoragwo ndi wika ati we ukire guthikiriria ati ugugika atia tondu riu nduhota kuhoya kiria-ini commotion-ini iyo ri ndungihota atiriri uraigua andu angi makihoya ukauga ni mararegana commotion ucio arauga uria akaigua uyu angi akaigua uu na wiragwo thie haria hakiru piu wira ni Jesu wairi wamenya no yati mundu uria wakorirwo akihoya makauga ati ni kunegena aranegena wari o
akininagia miromo akera ungi ni muriu ucio na hatiare handu handikitwo ni kwaniriranagirira muthuri ucio ni iromo cia etagwo Eri ni kuononire iromo cia mutumia ucio wetagwo Hana no anyita akiona uria agisia ni kuri wakite atia aritwo muriu no we ni kurira ariragira Ngai wa Jehova Eri hatiandikitwo ni acautaga no we nawe ngwire aboti tiga kuruta horo cio context ni yakwa no uru eta ndi mwihia gugukira Ogithie mahoya-ini ukorwo ututhikiririe nigetha ati nyone content gomoya matotu mwathani ni ui nguguthikiriria tu kwanja ta turokuhaniriria mwena wa kaba twende ndi mui thikiriria kiria mwitagia Ngai mbere ya mbeju ona matirahera mathie mbere ya Ngai mena giko ona matinoria kuoherwo mehia mao no gwitia maretia kuona yes. You see, I'm telling you, I'm not alone. Kwa andu haha no maumire, they will tell you. Yes, ati kwambiria kuhoya uguo mundu ati arahoya rita riake andu aingi matihotaga no riu ni kuri riu aria ma superstar yes acio ona kungikorwo kwina thoruba na miruthi na micingera ruthigio kuunja ngiya kuhoya acio ni kaende kaende gacoke gagicokaga you are getting it yes riu ukunjika atena ningi ukire no uguo niguo reretwo uguo niguo ndi ukorete uguo niguo ndi ati ndingihota yes to takiria tariu na githe gutirari makiria metagwo ki gutirari macindano France we no angorari ku aca ithe ndwari mwiroreri no akinjuria ngindie nderorera urajuria akirorera mahoya muthuri ukaguthikiriria kihoya urorera mahoya thina waku ni kikora hoya indo njuru hoya indo njuru ugocoka kunichallenge ati uigwe ndera mwathani riu mwathani wamenya riu thukuru ni kuhingurwo irahingurwo niguo mbeca cia gucokia ciana tutinacio no tuwe ni gu provide ngai uramwira ni gu provide na nguonaga haria rendi go o weekend ndakuona rendi go weekend ucoke ndiguthikiriria tugikorire wiara twira hau nguria guthikiria na ngaigua ngaigira ngaiga atiriri icio ti wira wa Ngai hau tigaitha task Ngai hau aranguriire cuba 4 riu arera Ngai oro wa school fees agira Ngai ria ku provide ithe ndagira inukire sevicio kaneriria na ingi cia weekend ino ekini okaneriria na icio okaneriria na ingi you find yourself like that what do you do yes aigite thoni no haria hora kuhane era gwa hakiru ndihithite ngakera na Ngai yes na uguo niguo ndu cannot take offense yes ungejejia uguo niguo tuhoyaga riu nigetha of course na no jende muno nikera muno ria ndathi ndakora haria ndaigwo handu tariu kwa ikena muno tuikarikanĩtie na karangu ni yes ambia kuhoya ngire thikiririe kiria tagia thikiririe atakiri uru andu kitia Ngai kiru wakiro ndwira urakihoya cautite ndungihana ngoro ndingimenya yes now you are telling it to the world yes we supposed to listen the God no it's the world you are telling it to the world the world also listen and it is us who are here yeah so I listen and I say no he has to wake up and work and pull up his socks and work and work hard yes oh you cannot take offense na tigukienda niguo ikorete uguo niguo ndi ati kwiruta wirutite kwiruta ndirutite